tato onere ya rado wa nyinyi mono Ramu East ndire na ciana magana matatu maretha basari kugo ingihoya ona tukiaragia maria mothe turaria twarie maria mema gutwarithia buruito na mbere no ria tugucokaniriria andu aitu to ria chairman atutongoretie uri andu mekugia na utonga no cio niguo deputy president na president ma hau niho maroretie maitho deputy president wira uria hetwo ni thirikari ni president witu ni wagucokaniriria kilimo kana urimi wa macani na kahua na iria ritu icokie mbeca kiu nikio ingihoya turi atongoria ithuothe tunyitane thutha wa deputy president tumu support nigetha iria ricokie mbeca waru ugie mbia pyrethramu icoke agie mbia sunflower agie mbia kahua kagie mbia mbeca icoke mihuko-ini ya andu aitu uguo niguo bururi ukuraga nijoi hau nindaria muno munjohere ndigukite kwaria muno no githe ti wega twira ni uhoro wa ma ni wega tukerwo ni uhoro wa ma wa muico your excellency tondu wina wira muritu muno wi mbere yaku mahoya maria wahoerwo haha ngwenda ngwire ithuothe twi thutha waku nigetha ututongorie mwina president ciiranĩro iria ciothe twerĩire andũ aitũ na bũrũri witũ andũ a bũrũri witũ othe to andũ aya aitũ maraigua rũthiomi rwitũ ikinyanĩre mbeca icoke mĩhuko-inĩ nĩ ũĩ thĩ yothe ĩna mathĩna maingĩ nĩ wona mbara yauma Ukraine rĩu ĩ kũrĩa kwa Hamas na Israeli na ti kanitha ũyũ wa Israeli kũrĩa Israel na maũndũ macio mothe wamenya kũu kwarabu nĩkuo maguta maumaga kuguo bũrũri ndũgũkorwo wĩ mũhũthũ no tondũ we deputy president na president mwĩna focus ya wĩra ngũkũhoya na ngũrie mũ focus na mawĩra marĩa mwaheirwo nĩ andũ a Kenya ndũgathikĩrĩrie marĩa ũrerwo andũ a ngathĩti reke makuĩre anga nĩ gũkĩririe ũkĩroraga andũ ũru atĩ ira ndũnatheka ũmũthĩ ningĩ atĩ tondũ uma gwakũrirwo nĩ ũgũthekaga mũno weikara o ũguo president witũ aratũire arumagwo ũmũthĩ nĩwe president wa bũrũri ũyũ onawe wĩhorerere o ũguo warumwo wacambio wĩkirĩre kana tiguo andũ aitũ nĩ mũkũmũhoera mena president witũ no ririkane arĩa amwe maratongoria mbara ya gũtũgayũkania nĩ acio amwe arĩa matũrumaga kĩgongona-inĩ ta gĩkĩ nĩo rĩu manjĩtie gũcokanĩrĩria andũ ũrĩa mũkũhũrĩrĩria Rigathi wa Gacagua ũrĩa mũkũhũrĩrĩria William Ruto ũrĩa mekũhũrwo ũrĩa thirikari yawe ĩkũhũrwo no deputy president mũtikagĩe guoya we ugawe mwana wa mau mau na ndũngĩenderio guoya na gĩtĩo kĩnene mũnjĩtĩkĩrie njĩte gavana witũ gavana wa gũkũ Nyandarũa